Nĩ gĩkeno mũgũnda-inĩ wa monanio wa thothaitĩ ya arĩmi ya Gĩthũngũri, ũtongoria wa thothaitĩ ĩyo ũkĩamũkĩra bikibiki 32 kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri wa Sweden. Ũteithio ũcio ũkĩrongoreria kuongerera namba ya ataaramu a ũrĩmi wa iria arĩa marĩteithagĩrĩria arĩmi na ũtaari na gĩthomo nĩguo kuongerera iria rĩao. Ũyũ haha nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩyo John Ndicũ. O extension officer arakoragwo akĩhudumia arĩmi 700, na thutha wa wongerereki ũyũ rĩu o extension officer egũkorwo akĩhudumia arĩmi 350. Koguo gatagatĩ ga thikũ 60 o mũrĩmi o mũrĩmi o mũrĩmi wothe wa Gĩthũngũri Dairy nĩ egũkorwo agĩcererwo nĩ extension officer. Tũgacoka ũhoro ũyũ wa mobility kana mĩthiĩre yao rĩu ĩkagĩrĩra nĩ ũndũ wa nduthi ici. Nduthi ici cirahũthĩra thitima. Kũringana nao, maugĩte atĩ ikinya rĩu nĩ rĩkũmahotithia kuongerera iria rĩrĩa arĩmi marutaga oro mũthenya na ũguo kũhota gũthondeka baita ona makĩria. Ĩndĩ makĩũria thirikari ya bũrũri kũmũrĩka werũ magoti ma igũrũ mũno kũrĩ indo cia gũthondeka irio cia mahiũ. Tumĩte rĩu harĩa tũrarĩ tũkongerera iria ritũ na rita 30,000 o mũthenya, na nĩ tũrehoka iria rĩrĩ tũgĩkinya January, February tũgũkorwo tuongereire iria na kĩndũ rita 50,000 o mũthenya. Koguo nĩ ihoya rĩao tũcoketie na nĩ tuonete maimĩrĩra mau, na nĩ tũĩ ona tũgĩthiĩ na mbere iria rĩu nĩ rĩkuongerereka na nĩ tũgũkinya harĩa tũrenda in terms ya volume ĩrĩa tũrenda arĩmi aitũ matũrehere iria. Mwena-inĩ wao, arĩmi hamwe na ataaramu acio a ũrĩmi onao matihithĩte gĩkeno kĩao gũkũ magĩtũgĩria mũbango ũcio na njĩra nene. Mbere tũrarĩ na challenge nditũ mũno, nĩ tũretagĩrĩra mũno mũrĩmi ana akũhũrĩre, na ĩrakoragwo ĩ nditũ mũno. No kwa ihinda rĩrĩ twĩna strategy ĩrĩa tũrahũthĩra ya gũthiĩ kwĩ mũrĩmi. To nginya mũrĩmi anjĩte, nĩ ngũthiĩ gwake, menye mathĩna marĩa enamo, ndĩmũthomithie kũringana na thĩna ũrĩa mũno ndakora mũciĩ gwake. Kĩguo wa mbere nĩ gũthiĩ quantify nĩkĩĩ kĩna issue, then twambĩrĩrie kuma hau. Ningeulizwa ni ile sasa wanasema hawana wakati, ingekuwa hata mara 3 kwa wiki. Juu unapata kuna kitu amekueleza, anafaa kuja check, muangalie na yeye. Kuna ile growth kama ya calves, lazima muna check, munaangalia, anakufunza kupima, anakuja asikuachilie mpaka wiki apate umeharibu. Kwa mimi ningeulizwa wakuwe wanakuja hata mara 3 kwa wiki, ingekuwa inasaidia mkulima. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia ũrĩmi wa iria kuma bũrũri wa Sweden Michael Vanberger akiuga no megũthiĩ na mbere kũhũra arĩmi aingĩ ona makĩria njeki gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ahithũrĩtie atĩ marĩ na itanya rĩa mũbango ũcio gũkorwo ũkĩongererwo ihinda rĩa mĩaka 3. These new DEOs have been trained in doing technical facilitation with the farmers, and now they finally have the mobility and can move out into the field and really make a difference to the farmers' lives. Ũteithio ũcio ũkĩte o rĩrĩ thothaitĩ ya Gĩthũngũri ĩkoretwo ĩthiĩte na mbere na gwĩka wega gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia gĩtarũ kĩa Afrika, na ũguo kũhota gũcenjia mĩtũrĩre ya mũingĩ wa Gĩthũngũri na njĩra nene. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.